Riatia todo kuigithia ne gwafata muno ni todo wa matuko maroka kire urathukuma ni wego gakiga handu gitangiura handu gitangirio handu gitangicemania na thuthi na memenyi handu gikororwo wega nigetha giatuika gia guteithia matuko ma thuthaini jetikiria mwiroreri haria hothe uri wewe thini wa bururi wa Kenya ona nja ya bururi twamukire thini wa studio Kenneth Wamburu. Kenneth Wamburu ni wakuma gwa kambuni yoikaine ya wendia wa migunda itagwo Imara Lands. Twina kanigetha atwirire maundu mega meko mwaka uyu wa 2025 utanagithira kana utanagithie muno. Kenneth Wamburu we mwega rucine na karibu sana Inoro TV brother. Thank you muno governor. Utire na uru. Mwega muno. Thank you no wega. Ini. Ndakena ni ugikona. Neguo karibu sana. Neguo. Eno eriko nguraga ndi murumiriri waku wo mawangoyo ini ujiraga oguo na ndakena ni gukora wina thayo tireine na haha mweri wa January tu mweri wa February na tugacokia ngatho neguo nijitagwo Kenneth Wamburu kuri mwirori wa witu wa Inoro TV CEO wa Imara Land Investments Limited kuria tukwiraga ni shamba kwa wote title deed kwa wote ati wira itu ni gutigirira ati a Kenya aingi muno uria kwahoteka ni megwatira na gacunji ka magita kao kugerera kambuni itu ya Imara Land. Yes ne wega ogo Imara Lands Investment Limited. Kenneth Wamburu we ne CEO go kuthengio ni gwitamburuki oguo mukoretwo kuo maundu ni maya kwa hinda rigana atia hihi thank you muno tondu wa kiuria kiu mwiroreri witu wa Inoro TV tukoretwo thini wa biashara kana gutigirira Kenya ni megwatira kindu gigwitwo mugunda kana migunda kana investment ya mugunda riu turi mwaka wa gatandatu thini wa miaka iyo itandatu tutigiriire ati aigithia makiria ma ngiri 3 aria magurite mugunda kana migunda na kambuni itu ya Imara Land ni megwatira kindu gigwitwo title deed ni wega njugi atirira hau governor ati tugaga ati mission ya Imara Land ni gutigirira ati a Kenya o aigio ria kwahoteka ni megwatira gacunji ka mugunda handu mangita hao tondu turagwo atiriri governor kumana statistics iria ciriga gwikwo ni andu metagwo Kenya National Bureau of Statistics 2019 ria tore na kindu gigwitwo census gwatuikirie ati makiria ma a Kenya 40 million matiri na mucie makiria ma a Kenya milioni 40 matiri handu mangita hao neguo ni ithe ni andu makomborete kana mundu hihi ringi imite ta gwitu Kiambu kuria tubigunda ni tunini muno riu mutigiaka hau koguo ndungiuga wina kindu na andu acio the ni maracaria handu mangita hao na nikio tukaga ati hindi ria njega muno ya kuigithia kana kugia na mugunda ri ni umuthi tondu andu aya uria turathi tukiongererekaga niguo nguririkanagia mundu gwitoka Maua Kang'ethe na mwirori wa Inoro TV uria andu marongerereka mugunda ndurongerereka Kenya ndirongerereka koguo ni kwambatira irathi kiambatagira value migunda koguo tukira aigithia ati kambuni ino itu ya Imara Land iho gutigirira ati a Kenya aya ingiu matari na handu hao na njira ya uhuthu muno na raithi na kindu twitaga affordability iria ni pira imwe ya Imara Land gutigirira ati riu tiriri andu mangiciria ati kugura kana kwigwatira mugunda turabatara mamilioni maingi kambuni itu ya Imara Land hau kugerera principle itu ya kindu gigwitwo affordability tugatigirira ati no wambiriria handu nitonete andu magiuka mena ginya 20,000 angi 30,000 angi 50,000 mundu akambiriria thafari agacoka gwikora ati thutha wa matuko maigana ona mieri itathiite muno ni egwatira mugunda wake na nikio ndakwira ati kambuni itu ni heanite makiria ma title ngiri 3 kuri aigithia aria magurite mugunda mwena wa Joska mwena wa kundu gwitwo Matu na kundu gwitwo Rumuruti na Nyuki Malindi koguo the na riu ni turagire na kana kageni kana mundu mugeni witagwo Juja Farm Juja Farm haha so exactly thank you mwena wa Juja Farm ni turahingurire na ni turahingura project mwena handu hetagwo Mwireri Juja Farm kikano ikundu kuwega muno Mwireri Juja Farm ni ndiguceria kundu ku riu Mwireri na tauni etagwo Juja Farm ri ni kindu kimwe na dirikane kwa gukomwiroreri ni kwa guturona Juja Farm project kwa Imara Lands Investment Limited na dirikane atiriri hari hindi mwaka wa 2000 na nitane we tondu ni ndari primary school hari hindi dirikanaga mundu watumitwo kundu gwitagwo Juja Farm akero agatumwo thie karute wira kundu kuu na
hindi yo Juja Farm gwakire githaka gitahana mundu ucio ni acokire kuinuka gicagi na akiura akiuma kundu kuu Juja Farm tondu ni igire kundu kuu kindu kiria kiari kuo ni mithige na kiria kingi andu mangikiuga gikoragwo handu hatari andu maraikara no riu umuthi yo Juja Farm iyo haria ndironire ati hindi iyo share ya eka 3 na kuota yaumaga ciringi 120 eka 3 na kuota yaumaga ciringi 120 umuthi uyu niho tura andu ndirakorire ati o eka o icio 3 na kuota ikinyitie nginya milioni 40 noguo ni kwira mwirori witu wa Inoro TV rucino umuthi atiriri ati kindu kimwe ungigithia thiini wakio utakagwa mathabu ni kindu gigwitwo tiri kana mugunda na mugunda uyu wa Juja Farm no uruthiririe na maundu meri kindu kiu kia mbere ndagweta ni kindu gitagwo speculation ni kuga atiriri hindi ria turaragiriria Juja Farm tani andu mareciragia kundu gutari farafara riu undu wa mbere wa Juja Farm ni kugite na kindu it's a transport hub ni kugite na farafara ya rami ikaima haha Thika Super Highway igathi nginya haria Juja Farm na nire coka yume Juja Farm ikuruke nginya kundu gugwitwo Athi andu ra moyo horo wa the Great Eastern Bypass igacoka itwikanie kuma Athi ikire nginya mwena uri unge wa Jos Kamara coke nginya Garissa Highway koguo handu haha turagutwara ni handu it's a transport hub already na kuma Rami iguru haria Rami ikinyite guthi haha mugunda witu handu hetagwo Mwireri turaria uhoro wa kilomita 2 tu koguo tukera mundu ugwitwo mwiroreri witu ati turagutwara handu Rami riu ni rakinyire riu torire atwiragwo ati ni goka na tukera muigithia atiriri turagutwara o handu hakuhe muno na mafataro maria mundu wothe uraigithia aruthagiriria mundu ni aruthagiriria handu angita mucii hihi mundu ngienda gukigura mugunda to ni ndu wa gwaka mucii akarora handu hena andu megwitwo neighbors mugunda witu wa haha Mwireri niguo tureta Shiner's Gardens kana Sunshine Gardens turawita Sunshine Gardens Mwireri Juja Farm uri handu hakitwo andu neighbors makite wega muno twina micii miege turigiceirie haha na mai na thitima ci handu haha na twire mwirori witu atiriri ati kia handu haha ri gikiendio market value ya handu haha ni kindu 1.2 1.1 mundu akwendeirie wega muno turari horo wa kia kigana atia wa mburu turari horo wa kia gya 40 by 90 plot market value ya handu haha ri kia giki kirendio na kindu milioni 1.1 1.2 no kambuni itu ya Imara Land kugerera kindu twitaga affordability tugakurehera na bei ya introduction kana bei ya kwambiriria tumitaga introductory offer you know giko tungimita atia niwe yo ya kwambiriria bei ya kwambiriria tugakwira atiriri kia gya 40 by 90 turakunegera na 800 ma 90 na ithano 895,000 Kenya shillings tugacoka tugakwira atiriri kwa Imara Land kugerera pira itu ya affordability ndurabatara guka na bei ici ciothe igirira ciringi 100 igirira ciringi 200 icio ingi urihe kahora mundu wariha cash ni 895,000 mundu wariha kahora mundu wariha kahora nake ekuriha 945,000 tofauti ni nini kindu kinini ucio ni ekuriha nginya na mieri 6 na tukamwira atiriri riu haha Juja Farm ni hakuhi ndironire mundu araima office Saturday andu aria mathite kwirorera mugunda ucio ndironire ati maima office kindu tha 3 uguo tha thite takinyite ni macokete ni ciao mareka atia mararihira neguo tondu riu ukiri Super Highway ni ndagika 10 kuma Thika Super Highway good riu koguo uyu ti weru uria wari kuo miaka ya 2000 na kuria ngiri tukingira millennium riu ti weru ucio riu guku ni kundu gucenjetie watwira kwina Rami kwina mai kwina thitima kwina security ne bio kigiria gia tukigura niki atiri kigiria namba itu ni huthu muno ni 0717 no hure namba eno 0717 444 333 kidimehana ringi 0717 444 333
Yes. Keguria kiuria kiria muguri oragia. Ngirici magana manana ma 95 kia gya 40 by 8 by 90. Kenneth Wamburu 40 by 90. Hebe sege gya coka gwitio cia taito kia gike kina taito tabe coki icio cia taito. Hebe joki cia taito. Njuge atiriri kambuni itu ya Imara Land ithuĩ tũgũraga mĩgũnda ĩrĩ na title deed. Koguo mũgũnda ũyũ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe ũngĩũka ona ofici nĩngũkũrutĩra kĩndũ gĩgwĩtwo title deed yaguo, nĩngũkũrutĩra kĩndũ gĩgwĩtwo search yaguo, ona green card ya mũgũnda ũyũ ndĩ nayo. Ũguo nĩ mũgũnda wĩna title deed, tũrakwenderia mũgũnda ũgũcoka tũkũhe title deed warĩkia kũrĩha. Haya, good. Na tondũ nĩtwauga rĩu ti werũ rĩ ũrĩa tuoĩ nĩkĩ kĩngĩ ũrona gĩũkĩte na kũu Juja Farm gĩkuhĩrĩirie gĩgũkorwo kĩrĩ ũguni kũrĩ mũigithia kana kũrĩ mũgũri wa broti? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mokĩte mwena ũcio? Maũndũ mangĩ marĩa marĩ kũndũ gũkũ, harĩ mũndũ akĩrora agĩthiĩ kũgũra mũgũnda toyũ akoragwo akĩrora handũ he hakuhĩ na mathukuru. Twĩna thukuru ta ithatũ. Twĩna thukuru ĩtagwo Mwĩreri Primary. Ũigua handũ mũgũnda wĩ handũ hetagwo Mwĩreri. Twĩna Mwĩreri Primary School na twĩna mũndũ ũrarũthĩrĩria he mũndũ kiugaga nĩ ngũkĩenda private school. Ũcio twĩna thukuru ĩtagwo Brains Hill Academy. Koguo mũndũ ũcio nĩ egũtũhota gũtwara mwana wake private school ĩrĩ o hau hakuhĩ na mũgũnda. Haya, Juja Farm Primary School ĩrĩ o hau hakuhĩ. Tũgũka kuma Juja Farm gũcoka mũgũnda-inĩ witũ nĩ kĩndũ kilomita 2. Koguo wĩna thukuru ta ithatũ, 2 public iria ndagweta na 1 private. Koguo mũndũ ũrarũthĩrĩria gũka gũikara haha tugire atĩ nĩ handũ hake hena mĩciĩ mĩega na nĩ twacoka tuongerera atĩ nĩ handũ hena thukuru. Koguo maũndũ ma thukuru nĩ mũrore. Tũngĩtua kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo health, andũ nĩ maroraga mũno ũhoro wa health. Tukire na Karimoni Health Center ĩrĩ ona hau tũkĩingira mũgũnda-inĩ witũ. Twĩna Karimoni Health Center, nĩ health center nene mũno na mũndũ nĩ egũgĩthondekerwo hau. Ona Juja Farm, we also have a Juja Farm Health Center. Na rĩu ningĩ ndũkĩrĩ kũnene na Thika Super Highway. Thika Super Highway kĩrĩ na facility ciothe iria mũndũ aragĩetha. Ona okorwo nĩ mall, mũndũ ũrenda gũgĩthiĩ gũkĩhurũka Sunday thaa 8 ũrĩ ndagĩka 10 kuma Thika Super Highway nginya mũgũnda-inĩ waku harĩa wĩ Thika Super Highway. Ũguo tũkĩra mũigithia atĩ mũndũ ũrarũthĩrĩria mũgũnda wĩna hakuhĩ na facility ciothe iria mũndũ angĩenda, okorwo nĩ thukuru wĩ mũrore, thitima nĩ tũiga irĩ mũgũnda-inĩ na maĩ, na mũndũ ũracũthĩrĩria handũ ũngĩgũra ũmũthĩ kĩndũ gĩgwĩtwo material cia gwaka kũndũ gũkũ gwĩtwo Juja Farm. Mĩakĩra nĩ mĩhũthũ igũkuhĩrĩirie mũno tondũ mũthanga mahiga ciothe nĩ mũkĩrĩ cirutagwo hau Ndarugũ na no hau. Koguo tũkĩra mũigithia akorwo nĩ ũracaragia kĩea nĩ tũthikĩrĩirie igithia itũ maratũragia niĩ ndĩrenda handũ ingĩaka kĩea gĩkĩ twakwĩra tũrakũnengera na 895,000 na gavana nĩ kũnjũrĩtie kana hena mbeca ingĩ ũkũruta. Hatirĩ mbeca ĩngĩ ona ĩmwe ũkũruta. Wona warĩha cash na cash mũndũ gwĩtwo gavana tũmĩtaraga atĩ nĩ marĩhi o mothe mũigithia angĩrĩha thĩinĩ wa mweri ũmwe. Ũngĩrĩha tuge mbia cia mbere ũmũthĩ nĩ mweri 18 kana 19. Ũmũthĩ nĩ mweri 19. Nĩ wa gatatũ mweri 19. Wa gatatũ. Koguo ũngĩrĩha gatagatĩ ka mweri 19 wa gatatũ na mweri 19 wa kana ũngĩhota gũkorwo rĩkĩtie kũrĩha mbia ciaku ciothe, iyo tũmĩtaraga nĩ ta cash within 1 month. Ũguo kũrĩha 895. Okorwo ũkũrĩha na makĩria ma mweri ũmwe, rĩu hau tũkũmĩta installment ũkũrĩha nginya mĩeri 6 na tũiga atĩ wĩna 100,000 wĩna 200,000 igĩrĩra wambĩrĩrie kũrĩha ũgĩe na handũ ngĩta mũciĩ haku, handũ hena maneiba magwetereire. Na namba itũ nĩ hũthũ mũno, nĩ tũkũheo rĩngĩ 0717 444 333 0717 444 333. Thengio mũno kũu nĩ kũrĩa Juja Farm kũretwo Mwĩreri, kũrĩa Imara Lands Investment Limited Mwĩroreri makwĩra magũthimeire mũgũnda wega 40 by 80 40 by 90 ciringi 895 toima Juja Farm rĩ tũngiuga tũthiĩ na hau mbere rĩ he kũndũ gwĩtagwo Kamuru. Na ndatigĩrĩre mwĩna indo Kamuru nĩ ciathirire kana irĩ okuo? Nĩ tũrĩ na indo kũndũ gwĩtagwo Joska na nĩ tũrathi nambe na encourage kana kuonithia aigithia aitũ atĩ mũndũ wothe wĩ area cia Nairobi, mũndũ wothe wĩ area cia Thika Road, mũndũ wothe wĩ area nginya cia Machakos, tũrĩ na andũ matũthikagĩria mena kũu ona Thika, kũndũ kũmwe kwega mũno gwa kũigithia
kutari kunena Nairobi ni kundu gwitwo Joska tiga mwena wa Joska tiga mwena wa Juja Farm Joska ni kundu kungi kwega muno na ni turi na kindu tugitaga variety kwa Imaraland tugakwira ati mundu ukwenda kindu gi Kagudo Road twina indo njega muno handu hegwitwo Joska na Joska twina indo maita meri twina indo ci handu hetagwo Joska Komarok na twina indo ci handu hetagwo Joska Kantafu na tukera muigithia witu atiriri mugunda wa Joska ungĩwĩgwatĩra nĩ tondũ wa kĩ ũndũ wa mbere nĩ kuo kũu mugunda witu wa Joska nyambe njarie ũhoro wa value addition iria twĩkĩte mugunda-inĩ ũyũ na nĩ tũirigĩte mugunda ũyũ wega mũno na twarikia kũiriga mugunda ũcio tugathondeka barabara cia gatagati iria twitaga access roads kana barabara cia gukinya kĩea-inĩ gĩaku ũguo twakwirigira mugunda turakwira atiriri nituraruthiriria ati woka guikara haha woka mucii na no wende handu hena security mwina common security tondu mugunda uyu wina gate ithatu iria twikirite ũguo ni kuga ati security ni controlled na ni kuga ati handu haha ni handu hahoreru ha gugiaka kindu gigwitwo mucii waku na turaria uhoro wa mundu wi ndagika 45 kuma Nairobi CBD ugakinya mugunda waku hari uri uguo tukera mundu wi Nairobi na mundu wenda kindu ki along Kagudo Road tukamwira ati wenda mugunda wi o mita 900 tu kuma Rami iguru ya Kagudo Road Imaraland ni guthondekeire handu hau hega muno na hahoreru na barabara ni thondeke wega piu mita ici 900 uraigua mundu gwitwo governor ni barabara thondeke wega muno igaitwo mara munega ikaragwo wega muno ni urahota gukinya nginya kĩea-inĩ gĩaku na ihenya muno na raithi muno ino ya Kagudo Road ni yekirwo ati onayo hindi ratigiriria kiaramio muno Kagudo Road nayo ni yatuagwo Dual Carriage na no irathie na mbere ndiukana wirega na hau ni ratuo Dual Carriage no already ni undu rathie na mbere uguo ni kuga ati na rugo turirikanagia muigithia ati handu hatwika Dual Carriage ni kuga ati ni hahinguka ni kuga ati andu ni maingiha handu hau na tugire andu maingiha na cio indo iria ciirio ni ciambiriria kwambatira value koguo no ugure mugunda uyu kiruthiriria ati ona kĩea gĩaku thiini wa mĩaka 3 iroka gĩkĩ turakunengera ici ni cia 50 by 100 plots na ici turakunengera na ciringi 920 ona wagura cash 920,000 kĩea gĩa 50 by 100 yes na wona wariha kahora ni 970,000 tugakwira deposit ugekira ciringi 100,000 icio ingi ukariha kahora na tukera muigithia atiriri mundu gwitwo governor site visits cia migunda ino yothe ngina ucio wa Juja Farm irekika o muthenya twina ngari cia gutengeria aigithia aitu mundu wothe urenda kwionera kĩea gĩake hurana mbeo nguheanite hau ni huthu muno ni 0729 iyo ni namba ingi 0729 333 331 0729 333 331 ukionere mugunda mwena wa Joska na ni wega tugwete ati Joska to project yo twinayo twina project ingi ni tondu wa mundu ungi ugikorwo kiruthiriria kindu more affordable tondu ni turoraga aigithia aitu ni twina igithia mithemba yothe twina muigithia ukiri na hinya makiria no ngi utari na hinya makiria no the ni aitu tondu turakiuga we are affordable ni shamba kwa wote na haha niho turoiga ati ni undu wa that spirit of shamba kwa wote turina mugunda ungi mwena wa Joska turendia 650,000 650,000 size yo ino ya 50 kana size ya 50 by 100 haha Joska Kantafu utanakinya Komarok haria mugunda ucio ungi uriri ugukinya handu hetagwo Joska Kantafu na ino turamita Barizi City Joska face number 11 no na guku twina site visits o muthenya na ona Saturday no eroka tukira muigithia atiriri mundu rarorereria handu na ho hena neighborhood njega muno kilomita 4 kuma highway uri ungi kumaga 920 tondu ucio ni kuma highway ni urakiona highway wi mugunda-ini tondu ni mita 900 uyu naguo ri ni kilomita 4 kuma highway ya Kagudo highway tugakwira ati ucio tugukwiriria 620,000 wariha kahora ugoka 695,000 na tugakwira wina 100,000 no ambiririe thabari yaku ya kuigithia urihe kahora aya side visit watura muthiaga o muthenya hindi o ciothe bora ni mundu erehe wabici cieha ofisi citu cie Ruiru town thengio muno tondu wakiuria kiuru mundu arigaragirwo kuga ofisi hari ire ofisi citu cie Ruiru town nyumba itagwo Gakendo House na wakinya Ruiru stage bona governor na riria uri korwo Ruiru uri giuka hau tukinyuga cai ofisi ukimenyaga haria tutindaga wakinya haria
Ngandore wa Gacai no akira wakinya haria Ruiru town ri Ruiru town stage office tu ingetheire stage itagwo Gakendo House building ira tuli na tu second floor na nyumba office kuma office number 205 guthie na mbere Ruiru town Gakendo House ni ugutukora hau na nigetha ukimenye hi direction ya office ngucokerere namba ringi ni 0729 333 331. Haya, toima Kamuru, tugenda guthie Matu. Twi Kamuru. Tugucokana guku Nairobi tue highway kana helu tugitwikani oguo. Thiini wa kindu gitagwo the Great Eastern Bypass ri. Riria igatwika reality, tukuhanire gitwika reality. Hihi tutwika ni thirikari no kana ingi. Riria igatwika reality ri, mundu wi kundu gugwitwo Joska. Onacio me Juja Farm. Andu acio othe ni makona connection imwe ya barabara iyo tondu igatwikania yume kundu gugwitwo Kagundo Road ithie ikiranirie na ku kirima Mbogo ku uguo weru cio othe itwikanirie yumirire Garissa Highway na no iracoka giconnect gucokana guku Juja Farm yanyita Garissa Highway ri yanyita Garissa Highway riu to Matu riu wi Matu wi Garissa Highway Matu na tukira mundu muigithia na tondu tugire ati turarora andu othe mundu gwitwo governor migunda no the mundu wi iria Nairobi no wake mucii kundu guku na tukauga atiriri mundu angikorwo hinda na hota gukinya hi bei ya kundu gugwitwo Jos Canada na hota kugura Juja Farm Matu twina mugunda mwega muno na riu Matu turageire mugunda uria mwega muno makiria bwana governor tondu wi hana atia tondu wi mita 100 tu kuma Rami iguru ya kundu gugwitwo the Masinga Kivandini bypass ndamiona fareo no amiona mita 100 gavana niguo uyu mugunda haretwo Matu ni nyoce kai Matu yakurire atia Matu ndigikurite muno iyo ni level mena Matu level 4 hospital uguo ni kugate mundu roka guikara Matu ri kindu gigwitwo health facility ni murore wega muno tondu ngikigwa kwina level 4 hospital ni thibitari iragithie gikana ni tukite level 4 kana ni level 5 kana hau uguo either level 4 level 5 ni thibitari nene muno uguo mundu roka guikara Matu ni murore kindu gigwitwo health wise mundu uyu ni murore kindu gigwitwo touga transport hub I mean ge transport Matu is a transport hub tukiuga uguo turauga atia mugundo uyu itu tondu urira miguru ri mita 100 githita gukiuga ni taritho na iniuru ugakinya kia-ini giaku haria mugunda-ini ni urona rami uguo tukira muigithia mugundo uyu turamwetheire uria mwega muno ni uria iragwo ati uria njohi iraikara muno ithia gikaga atia ikiheaga cama gavana hau ikiagiraga makiria kujokeria ni ndu wa gogo haria hwaini hau ni ngumenya muno ukira hacai riu ri oguo niguo na ithuĩ tuthondekete project itu iria tureta Shainas Gardens phase 7 mwena wa kundu gugwitwo Matu na ni tuiga kindu gigwitwo health mwirore witu ni murore wega muno ni wega tumwire ati ona mathukuru haha mugundo witu tondu wi handu hetagwo Musingini twi Musingini ri Musingini center area hau ungikigwa wi hakuhi na Musingini center tondu ni barely 200 meters tondu tuiga ni 100 meters kumara miguru na center e mita kindu 200 tiginyu nuthu kilomita ukinya center yako ndu gwitwo Musingini haha hakiri na thukuru itagwo Musingini primary na Musingini secondary uguo mundu raruthiriria handu hakiri na education facilities na ni araigwa ati no endeke very affordable Shainas Gardens Matu phase 7 haha niho handu haku twire kiage kikigana atia wa mburu twire kiage kikiragurwo mbeca muratwenderia mbeca cigana na mutaratara wa kuriha o toria watwira kuria Mwireri Juja Farm na watwira Kamuru ona Mature kwende utakou kiage 50 by 100 Kenneth 50 by 100 turamedia 320,000 kiage 50 by 100 uigwa kiu ni affordable na ni Rami iguru ni 320 wari kahora tugakwenda ithuothe mundu wa jiga Kenya na handu muci tondu ni kundu kwina micini gwake igirira 50,000 icio ingi tugakwira riha kahora namba ya thimu ni huthu muno ni ria tugukuhete haha na governor 0717 444 333 0717 444 333 na haha ni wega njugi ati Matu andu aria maragura ni handu guka
wakite wambiriirie gwaka immediately tigweterera gweterera tondu ukirira miguru na wi micini na wi hakuhi na center yo ya Musingini ni kundu ginya kwina Musingini resort ni handu ona thaa 8 ni urithia handu ukahuruka uthikiriirie governor ake agithaka ngogo haria Musingini resort iri hau kilomita 1 kuma haria mugunda witu uri ugu ni handu hahinguku ni kundu kwega ni kundu ngita mucii kundu gutari kunene muno na Nairobi na Thika ndina mwiroreri haria arenda umwire exactly kilomita ko ni imwe akomita ni 900 ni 900 tondu arauga ena ngari we ni egwitwara ena ngari yake na ni eguthima ni cia matu kana ni cia matu cia matu dauga icio ni 100 meters kuma rami ngucokera ciothe tondu wa mwiroreri ucio nigetha athie athime aya kuma rami iguru ni 100 meters matu iria athie icio ndigu cio ne gubatara guthima mau ni makinya kuma rami iguru guthie nginya mugunda hari ori ona wira iguru ni uraona ni muiri mitaigana rimwe na utabrokia guoko guo uhutie uri ora miguru na nioneka wega tondu migunda itu ni tuirigaga na tuirigite na rangi witu wa imara ndi ukoragwo ari blue na pink koguo nawe farafara ni urona mugunda ucio uria naguo wa haria hegwitwo mwireri tuigatiriri kuma Juja Farm center yo nyenewe athie na ngari yake athimite ndekunina kilomita 2 igithie guthira mugunda-ini wake neguo handu hake wega kundu guthiurukirie wega ni bus maikarite wega nake oka haha aroka kwigwatira mucii wake mundu wina mucii wake aiguaga atia mundu wina handu angita hake ndainuka gwakwa ndiramwirorera ndi gwakwa ndi mucii gwakwa ndanjirie ndagurire ngenjia gwaka ngwiria gucokia kiuria kiu na mundu ndakorire agurite kiagi tukundu gwitagwo Joska na mundu ucio aturite akomborete miaka yake yothe toria aingi itu tuga ati makiria ma milioni 40 Kenyans matiri na mucii wao ni gukombora makomborete kana mundu agikarite handu haritari hake gwiciria riria ndaririe na muigithio ucio tondu akite Joska thini wa mugunda itu twitaga Joska phase 5 na akite o mucii mwega muno na ambiriirie gwaka na kanyumba ka mabati agicoka gukiongerera agigiaka kahora agiaka riu kanyumba ka mahiga uria agiakite thaa ici mundu ucio kindu kiria ndonire akiuga kinene muno agite ni kindu gigwitwo thayo wa ngoro wa gukorwo ati ni ahurukite mucii gwake gutiri mundu kamuringaringira amurie tiriri ni uyo no ngikiaga tuirio wego waku nyumba wihingire gutire mundu menyaga niguo kuginya na maundu makuhe ko kuginya na maundu makuhe no wego ko tukomborete ri ni urio onokoro ndunari na ndurite no urio nyumba kwamba kuriaga no kwamba kuriha nyumba tukauga atiriri akoro mundu hinda hotete gukorwo ena kiangiaka kana ki tukamwira ati thabari nene yabagia na ikinya rimwe na thabari ya kuigira muciambagia na kwigwatira kiea nikio Imara Land twiho tugikurana shamba kwa wote atirutiriria mugunda wera gwo wina goro no nginya ati wikona mamilioni guo gure tugukinyukithia kahora atutigirire ati onawe no atuika mundu wina gacunje gake ga Kenya eno tondu miaka eroka mugunda ni uri goro ni uri cario na woneke no woneke na goro muno gukiro rero ne kariu haya thengi muno Kenneth Wamburu ni kurikia turarikia guciria kwa ndagika icigere cieho no guhe tondu kiri munene kuria Imara Lands Investment Limited ututaririe wega kahora uturekana kundu kwina maisha uturekana twagura ni mbeca twate utucokerere wega matu kuria gwitwo Kamuru na kuria Mwireri tondu ndegwa gwe kundu kwega in fact ino ya Mwireri ri ndona tari the next Kamakis hau ni Kamakis fio tondu riu farafara yo twakiuga haria Juja family wona yari karamito ni ririka tutikuge kurika rita riri no ni twika ya kurika riri farafara yo ririka yetagwo Great Eastern Bypass iri rakinyirio haria Juja Farm Center irigerera hau mugunda wituri kogundu gugwitwo Mwireri na tukera muigithia ati hindi ria njega ya kwigwatira gacunje ka mugunda tugaga irari ira no akondu nahota kwigwatira ira ri umuthi niguo hindi ria ingi njega makiria na Imara Land iho na tugakwirira ati mundu wothe ukuigithia na kambuni ya Imara Land tondu governor ni ajuria kiuria kiu njuge ati gutire mundu ugate ciringi yake
na Ngai nĩ tũteithĩtie hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio rĩu tũrĩ mwaka witũ wa 6 nĩ tũtigĩrĩire atĩ Akenya othe arĩa magũrĩte mũgũnda na kambuni ya Imara Land gũtirĩ ona ũmwe mũndũ gwĩtwo gavana mwĩrori witũ wa Inooro ona haha nĩ njũĩ nĩ makwandĩkagĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkwandĩkĩra akwĩre atĩ agũrire mũgũnda kwa Imara Land agĩtunywo kana akĩaga kũheo title deed tondũ nĩ tugaga atĩ ithuĩ gwitũ nĩ shamba kwa wote title kwa wote nĩ kuga atĩ tũtigĩke kwenderia mũgũnda na twakinya nĩ hĩndĩ ya title twambie rũgano ũcio wĩra tũtirutaga tũtigagĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na title deed yaku koguo mwĩrori witũ wa Inooro TV kwa Imara Land nĩ tũgũkũnyita guoko tũgũtue gĩtonga tondũ njĩra ĩmwe ya gũthondeka ũtonga nĩ kũigithia thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda nĩ tũiga twĩna mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Joska tũgakwenderia na 60,020 nginya 950 kũringana harĩa mũgũnda ũkwenda mwena wa Joska ĩyo nĩ Kagundo Road nĩ tũiga tũrĩ na mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Matu na ciringi kuma 240 wĩna kĩa Matu nginya 345 kũndũ gũgwĩtwo nakuo Juja Farm nĩkuo tũuga 80,995 895,000 na tũgagwĩtĩkĩria ũrĩhe kahora na tũgwete ona twĩna Naikuru na kũrĩa kũngĩ oka kwa Imara Land tũgũgũteithĩrĩria gavana na njĩra mathaa makwa nĩ mweheane 0717 444 333 kana 0729 333 331. Thank you muno reke tukinya utondo rwin twingira mathaini make muri ucio ni CEO wa Imara Lands Investment Limited Kenneth Wamburu handu ni hajoroga wa Githĩnji njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumago. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. Zimekujarakaje? In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand